Mama marigiririo negukania thino uhoi wa mihianano negukania thino mawaganu ndimamenyithie gutire ngai ungi tiga we na nikio tafarira ya mahoya mahwaini ihaha ni undu waku we mutuiroreri. We karibu sana thiini wa mahwaini na we karibu sana thiini wa utungataini uria tuhetwo nie nawe ni mwathani nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya marara salama matingihoera hamwe. Ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na ni ngamucokerera. Njokererai na ni ngamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mange maingi ni oguku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Wiho na wina thayo wa mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa mwathani na nindatinda wega menyereirwo ni Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngakena ni kumenya ati niwe utindanitie nani na toria tugire rucini ni uhotani wake. Ona gukorwo njikarire giti giki ngera Ngai ni thengio tondu kuri mangiririria itagiikarire. Onawe kuona ukiingira woro-ini kuri matangienda kuona ukiingira. We karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twi thiini wa utungataini uria tuhetwo ni mwathani nie nawe na Ngai witu ni mwihokeku iguru ria maundu mothe na Ngai witu ni ari hinya na uhoti na Ngai witu ni ari tha. Mwathani arogocwo na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya ona aria mari thiini wa mabururi ma nanja, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno aromurathima na muririkane na twarane hamwe na inyui mathai-ini maya ndagika-ini ino na ni njui Ngai witu ni egwika undu mwega iguru ria muturire wanyu. Rekei tucokie ngatho ni tondu ni kiama gukorwo tuikarite uguo tuikarite na gukorwo twiho thiini wa mahoya-ini ma hwaini. Ndakwinyihiria muno ni tondu ni uri thayo ona ni uri hinya. Ndagucokeria ngatho we Ngai wa iguru we utacenjagia no tagarurukaga. Ndagutia muno mwathani ni tondu ni watindania nani
na nĩ watindania na ithuĩ Ngai wakwa mwathani wakwa twoimagara na twahũndũka. Nĩ thengio Jesu, nĩ ũtũrangĩire, nĩ ũtũmenyereire, ona nĩ tuonete ũhotani waku, nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrĩithi mwega, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Ndahoya Ngai wakwa mwathani wakwa wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona wĩtĩkĩre gũtũruta arĩwe kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũgoca mũno mwene thayũ na mwene riri. Ũhotani waku nĩ ndĩwonete mwathani, nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na warĩkia gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩho thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twanĩrĩre tuge we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ti gĩkeno kĩa mwe arĩa makoragwo marĩ arata gũkorwo twĩ thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno, ti gĩkeno kĩao, no we nĩ wakinyanĩria wendi waku tũkorwo twĩho na tũkĩanĩrĩra na tũkiuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ thengio Ngai, tũtigwĩka ũrĩa andũ marenda kana ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ maroiga, tũgwĩka ũrĩa mũgambo waku ũratwĩra. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ kũrĩ arĩa mangĩendeka gũkorwo meho mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ kũrĩ arĩa mangĩendwo makorwo marĩho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no ũcio nĩ mũbango wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no we nĩ ithuĩ ũkũbangĩire, we nĩ ithuĩ ũkuonete. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ithuĩ wĩhokeire, nĩ niĩ wĩhokeire, wĩhokeire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria hinya waku igũrũ rĩao, ũmatongorie, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa ũkoretwo twaranĩte na ithuĩ mahoya ma rũcinĩ, Ngai wakwa no gatũkenia no gatũrathima, no kegocithia nĩ tondũ wa tha ciaku. Na rĩu nĩ warĩkia gũtwarana na ithuĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ, na watũkinyĩria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagũcokeria ngatho mwathani tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ, na ũgakorwo ũgĩtũruta na ũgĩtũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twerirĩria kũrutwo nĩwe, twerirĩria gũthomithio nĩwe. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ, nĩgetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo, ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia ũthingu, ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ikĩro cia ũthingu. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha. Nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria ithimi, nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria Ngai wakwa mwathani wakwa, no nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ, nĩ tuorotekaga mawaganu-inĩ, no tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twĩiga moko-inĩ maku mwathani mwega, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ twaranĩte na ithuĩ, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ,
ni ukoretwo ri gikeno gitu, ni ukoretwo ri thayu witu. Nindagutugiria muno we Jesu muro wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai, we uthamakaga thino yothe no gathamaka matu-ini. Nindagutugiria Jesu muro wa Ngai, nindagutugiria muno Jesu muthamaki wa thamaki, nindagutugiria muno muriithi wa riithi, riithia ngoro citu ona meciria maitu. Ndaria kirathimo kuri andu aku Ngai, kuria matinda muthamaki wa thamaki, matinona maundu maiganaine na matinahingia maundu mothe, maririkane no mahe thayu. Ni tondu we niwe Ngai, we niwe thayu na we niwe gikeno. Twiga hariwe Jesu kigongona kiama, twi nducenjagia ona kana ukagaruruka. Ni thengio Mwathani. Aria mangikorwo makigariurana na ithuĩ gariurana nao, ni thengio ni tondu aria mathikaga ni tondu witu. Ndaria kirathimo iguru riao. Ni thengio ni tondu aria mathikagiriria kiugo giaku. Ndaria kirathimo iguru riao. Na waria maranyamarika manyamarure thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ ni tondu we niwe twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Reke twĩre thĩ ĩno ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na twĩre thĩ ĩno ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũgũtũra tũgocete Ngai ũrĩa we. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ Ngai ũtwendete. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani, nĩ ũrĩ na hinya wa Ithe witũ. Nĩ harĩ mũndũ ũhunjĩirio ũkamwĩra Jesu nĩ Mwathani, kana nĩ harĩ mũndũ ũrahunjĩria thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno ũkamwĩra ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie? Bwana asifiwe sana. Nĩ watinda na gĩkeno kĩa Mwathani, na nĩ watinda na ũhotani wa Ngai. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa message iria ciothe nyitĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na ithiaga ikĩongererekaga. Ũguo nĩ ũrĩ na ũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho. Ona ũmũthĩ-rĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ watinda naguo ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ona niĩ ndĩmũhotanĩre nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũgakoraga nĩ wona hinya wa Ngai. Nĩ ndiĩ andũ mendaga kũ experience Ngai atĩa. Ona niĩ harĩa ndatinda nĩ nyonire hinya wa Ngai, na nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Ona we harĩ ũrĩ anĩrĩra ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ Ithe witũ, rekei twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Na tuge atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũhotani wa Ngai, ũyũ nĩ hinya wa Ngai, ũyũ nĩ riri wa Ngai, na ũyũ nĩ wĩhokeku wa Ngai. Na Ngai nĩ atoranĩirie andũ. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, we nĩ weciragia tũngĩkorwo na gakari gaku ũratwarithia wĩ mũtumia, kwanja wacoka waririkana na kwanyu mũciĩ, nĩwonaga tũngĩkorwo ũkĩhota? Tarora ngari ĩrĩa ũratwarithia na wareretwo na hurubarũ ũkĩgĩra mĩramba na kũrĩa kĩanda. Ndwĩre Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Wĩre Ngai nĩ thengio. Na nĩwamenya athuri atene arĩa magũrire ngari tene-rĩ, moigaga airĩtu matikarutwo ngari nĩ tondũ nĩ megũtuĩka maraya. Niĩ nĩndarĩ andũ maigana ũna, ndikomagweta haha tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Niĩ ndute mũtumia wakwa ngari athiĩ maraya nayo, ndingĩmũruta. Ũmũthĩ ona nĩo mararuta athuri ngari.
Alafu kwĩ hĩndĩ ngari yarĩo ya mũthuri tu. Athuri marĩ ũru moimire kĩhembe-inĩ kĩa ũkĩ magĩũka ithano-inĩ rĩa gwatũra ngũ, ithano-inĩ rĩa mũthuri. Ona wathi kũhoya no nginya mũthuri ambe ũrio. Banga nĩ wa mũthuri, woka kũhoya banga no nginya ambe ahoywo rũtha. Na nĩ kwarĩ ũru megũka kũrũgamĩrĩra ũrĩkie gũtua thara moe banga wao. Magĩũka ngari, makiuga ngari itikarutwo ciana nĩ ciao, itikarutwo atumia. Makorire maracitwarithia biũ rĩu. Ũguo nĩ kũrĩ na ũndũ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Githĩ ndũĩ na mamu wanyu ndoĩ ngari tondũ ndarutirwo nĩ baba wanyu. Na nĩ engineer nĩ angĩamenyire. Ũkaigua mũtumia, "Na nĩ ndonire handũ ha mbara rĩ. Ndigane na thoguo." Bwana asifiwe sana. Ndonire handũ ha ũru rĩ. Ndigane na ũndũ ũcio. Na nĩkĩo kwĩna ngari cia tene nĩ ciahoyagĩrwo ũru nĩ atumia igatũra hau cigĩrĩirwo mahiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Ũguo rĩ, twĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ thengio. Na nĩyo nĩguo ũndũ ũrĩa tũkwaragia kĩroko mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na twagĩcira na ndagĩkena nĩ tondũ wa kuona comment icio. Andũ makĩnjĩra nĩma nĩ ũhotani gwitũ twekire, gwitũ twekire, gwitũ twekaga, gwitũ twarumagwo. Ta he ũnjĩrire nĩ atĩririo hĩndĩ ĩmwe na ageni. Oigĩte anake ageni marathiĩ kũmũcerera. Na hau gatagatĩ-inĩ ka anake acio ageni harĩ wamwendaga. No akĩmenya tene andũ marĩ mĩtugo, andũ tene na marĩ ogĩ. Agĩthiĩ kũhoya rũgĩo nĩgetha akĩrugĩre ageni ake. Akĩũrio nĩ mũtumia ũrĩa atĩrenda kĩ rũgĩo nĩkĩ mwĩna kĩo. Nĩ ageni maroka kũnjerera ĩ. Anake atano ĩ. Na hau gatagatĩ-inĩ ga cia atano rĩ. Niĩ ndĩrona ng'ania wa ng'ania ataranyenda. Na mũtumia rĩ airĩtu ake magĩrĩire ciana riko-inĩ. Nĩ kuona ta kũheo rũgĩo. Atindire hau. Rĩu matiakĩrĩire cabaci. Nĩ ũhotani. No ndagire kũhikio nĩ mwanake ũcio moranĩtie nake. Atĩ tondũ nĩ oimirwo rũgĩo. Ona woimwo rũgĩo rwa kũruga cabaci, kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ gĩaku nĩ gĩaku. Mwathani arogocwo mũno. Ona wagererio ruo-inĩ, ona wagererio thĩna-inĩ, kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ egũkũhe nĩ egũkũhe. Na kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũnyita na moko maku nĩ ũkũnyita. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ aromũrathima. Rekei tũgĩage na ihinda rĩa kwambararia Ngai tu na gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ gũtirĩ igongona rĩkenagia Ngai witũ ta rĩa gũcokia ngatho. Ũguo twĩna ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ thengio Mwathani, ona nĩ gũtũma tũririkane kũrĩa tũrutĩte. Ona ũngĩririkana ũrĩa wathomaga ũgĩikagia gĩtheri mũhuko rĩ, na kĩna maĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. No mũgathiĩ gĩtheri kĩu niĩ ndiũĩ andũ ciana cia tene ciakĩhanaga atĩa. Tondũ gĩtheri kĩu waikia mũhuko rĩ, mwathiaga mũkagaya na inyuothe kĩrathi. Tũthanda twĩrĩ na tũboco, tũthanda kwarĩ ona wendo mũingĩ. Na hĩndĩ andũ nethamba moko mahana rangi. Getagwo kaink karĩa twathondekaga nako karamu karĩa. Ndiĩ kũrĩa rangi wekagĩrwo nguo kaiga haha rangi gaitĩkaga geka atĩa moko makaihũra rangi. Na moko macio nĩ mũrarũmĩra andũ namo gĩtheri kĩ mũhuko. Ũguo nĩ kũrĩ na ũhotani Ngai atũhotanĩire ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ kũrĩ na ũhotani Ngai witũ atũhotanĩire. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũgoca Ngai. Nĩ tũbatiĩ ti therũ nĩ gũtara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Na nĩ ngatho nĩ tondũ waku. Ngakena na ngambararia Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai akũhete. Nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa Ngai akũhete. Nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai akũhete. Rĩngĩ na rĩngĩ ona wathiĩ kũrakara, ũtanarĩkia kũrakara ũtanoimĩria mbere ya marakara. Ũkera Ngai nĩ thengio. Ona haha ndĩrarakarĩra rĩ, ndĩna nguo cia magarũrĩra merĩ, ndĩna karatũ kega, ndĩna gakari kega, ndĩna kanyũmba na kena ngasi ndiraruga na mabebe ma mbembe na mĩcakwe.
micogoro niyo mwitaga micogoro ndiraruga na gas ukeraga ona ngirikagia kurakara Ngai wewe Ngai ni udirikanite. Bwana asifiwe sana. Na nimo mutiarwaraga atu matiarwaraga no ni wakoraga andu ni magerera maundu-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Umuthu ndugetikire guthukio mutwe ni mundu, ndugetikire kurio mutwe ni mundu, ndugetikire kurwara asasi ni tondu wa mundu, tigana nake. Kwi hindi nake agoka kuga woi ndageririe kuherithia mutumia uyu wakwa ndageririe kumutesa agikiririria. Bwana asifiwe sana. Tiga kumaka, tiga kuigua wina thina tondu Ngai ni Ngai. Ndithini wa ibuku ria Kuguriri 12 na niturathomire thini wa ibuku ria Judasi 9 na Judasi 1 kamaraini ga turambiririe kamaraini ga 8 turaigira kamaraini ga 9 na turaigua uria kiiba kia Musa giatharanagwo ni muraika wa Ngai na Saitani. Bwana asifiwe sana. Na ni hari mundu ujuririe kiuria na ni kwenda mumucokerie ati Saitani amenyire atia Musa ni akua. Saitani amenyire atia Musa ni akua tondu haha ateng'eririe uguo ri agioka kuhimbiria kiiba giake ri kayari thiini wa gikuo kia Musa. Ngai witu ni mwega. Ajira araika Ngai ni agato ni makionagio no uyu uri amenyire atia. Mwathani arogocwo. Ona Jesu akua Saitani ni amenyire Jesu ni atuikana tondu koragwo ri wendi wake kunina andu a Ngai na gukoragwo ari hinya Saitani kurigwo tondu amenyaga andu othe makiuria ni manyihanyihirwo no Musa ni ukuru wa murire. Mwathani arogocwo. Uguo gatagati-ini ka ngucanio ya Musa na Saitani na muraika wa kiiba kia Musa na muraika wa Ngai na Saitani, umenye ngucanio iyo ina urutani munene muno. Mauru maku leke manyihe, leke mawaganu maku manyihe, mawega maingihe, nigetha uhote gutoranirio ni araika matu-ini ona riria ukuite. Bwana asifiwe sana. Na tutigogicoka na hau no ni gwenda tucoke thiini wa Kuguriri 12 kamuraini ka 7. Mandiko maroiga atiriri ari na rithe witu na riri gukigia bara iguru. Mikaeli na araika ake magithie kurwa na Damathia iyo, Damathia onayo na araika ayo makirwa nao. Bara ino yo imari Ngai akirekereria muraika Mikaeli na araika ake mahote bara ino. No ni hari undu umwe ngwenda gukwira, ndungihotanirwo bara ni muraika wa Ngai utoimiranitie ngoro na Ngai. Ndungihotanirwo bara ni iguru utarioi wega no utarimenyete wega. Ndungihotanirwo bara ni utatu mutheru utari matari thiini waku muno. Mwathani arotuiguirira tha. Muraika Mikaeli agitorania bara akihura na matu-ini na mandiko ririkane maratwiri no tuguthoma na ni hari mundu nake okomentire no kiugo kiu ati indo ciothe iria mari nacio makihatwo nacio makiharurukio thi. Uguo ri
gutire kindu kia daimono giatigirwo uthamaki-ini wa Ngai gutire kindu gia saitani giatigirwo guoko-ini kana giti-ini kana wabici ya uthamaki wa iguru. Saitani onake agigathie thino igituika ni gukunjwo agathie ta mugeni. Ona ndiramenya kana ni kwagaruranirio kana gutigaruranitio. Imurango gakiroro ndari undu uyu wa iguru. No niyo ni kwari iguru. Akiharurukio thi hamwe na araika ake. Nigetha uhotanirwo ni Ngai muru na mwari wa ithe witu. No nginya meciria maku makorwo me matheru. No nginya ngoro yaku ikorwo i theru. No nginya ukorwo tatitikanitio hinga. Tandiroragira andu amwe ngarora mundu ngamuiguirira tha. Kamurora uguo tu kaluru yure. Erekeire ku. Na niguo no hinga muingi. Niguo na ruthuru runene. Niguo aretua ni mugi. Alafu ndona kindu kiuru ta mundu eno hinga na ni aretua ni mugi. Ni aretua nyamenya ni kindu gwati. Mundu ucio ni mundu gwati. Na agacoka agetua ni mwega. Maundu macio manyitana akigeria ku proof we ni mwega no ni gwitua. Akigeria ku proof maundu maria arageria kuhitha uhoro karituha. Ndungiruwirirwo ni Ngai utitikanetie. Na korwo muthi uyu ni ukwenda kuruwirirwo ni Ngai iga maundu mothe thi. Ona ungithie bara na bara no urenda uruwirirwo ni Mwathani unyitite bango Ngai ndangikuruwirira. No ungiiga banga thi wire Ngai nduwirira ni ndi moko matheri. Ngai ni egwikira uhotani moko-ini maku na bara iwe kumirwa tondu ni wamuonia we ti bango urakuruwirira, we ti ithano rirakuruwirira, we ti ndotono irakuruwirira. Mwathani arogocwo. Nigetha Ngai atume muraika wa gukuruwirira no nginya ukorwo wikaine matu-ini. Nigetha Danieli aruwirirwo irima-ini ria miruthi kiugo kia Ngai kiugaga ni akonfamirwo iguru na ti theru Danieli ni mundu muthingu wa Ngai. Uguo iguru rigiikuruka kuri miruthi riikuruka kuri mundu wao kuruwirira mundu wao. Muraika wa Ngai agitumwa giuka agikiria miruthi tondu iguru ni ria confirmite mundu gwitwo Danieli. Nigetha Ngai anduwirire nie na hotanire no nginya iguru ri confirm riuge muthuri uyu ni tumuwe. Mundu uyu ni tumuwe ni witu. Uguo riria wagia hatikaine na riria wagia thina-ini mundu na mwari wa ithe witu iguru no nginya riri kuruwirira. Na wakorwo ni ukwenda kuruwirirwo ni Ngai iga matharaita mothe thi. Mwathani arogocwo. Ndugu ingi ni cio hinga tondu ndugu ingi ni cia njuku, ndugu ingi ni cia rumena, ndugu ingi ni cia ruthuro. No ndugu njega ni yaku na Ngai. Ngwataniro njega ni yaku na Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni muiguatha muno. Gia ndugu na Ngai nigetha riria daimono ingi kuhithukira utumirwo muraika ugwitwo Mikaeli ahurana nacio uhotanirwo ni tondu ni uikaine matu-ini. Ngai uyu arokuririkana muno. Ngai arokuhotanira undu wothe uragerera thiini waguo. Ngai arorwa bara ciaku ciothe no ndu uria wiririirie ngoro-ini yaku mabataro macio winamo Ngai arotungana namo. Ngai arogwikira hinya mundu na mwari wa ithe witu uhotanirwo ni tondu wa utugi waku, uhotanirwo ni tondu wa tha ciaku, uhotanirwo ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu thayu no hotani ikuonekana kuri andu aria moimiranetie ngoro na Ngai. Ngai arogutoraniria. Ngai witu ni mwihokeku.
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩndamũthomithirie kana nĩtwathomire hamwe na inyuĩ ũhoro wa araika arĩa marĩ ũhoti na araika arĩa marĩ hinya. Ũthingu na ũtheru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũthingu ũtarĩ ũhinga, ũthingu ũtarĩ rũmena, ũthingu ũtarĩ rũthũũro, nĩguo rwagĩrĩrwo nĩ araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti. Tondũ ũthingu nĩ wa matu-inĩ. Ũthingu wa Ngai ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. No ithuĩ ũthingu witũ ũkoragwo ũtariĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai atũhotanĩre. Tondũ ũthingu witũ nĩ ũkinyaga handũ ũkahĩngwo, ũkera mũndũ nĩ ũkũnjĩtĩkia, wanyonete ngĩhĩtũka we. Ngũkũhoera, kwanja ũngĩkona mũndũ ũrakũhoera ũru, ũkamenya ũcio nĩ wa kuma kwa ngoma direct. Ona mũhunjia, ũngĩkona mũndũ ũrakũhoera ũru, atĩ nĩgetha ũharagane, nĩgetha ũthire, nĩgetha ũkue, nĩgetha maikarĩre itĩ ta ici, kana moe wabici ta ĩno, kana moe makanitha, ũcio nĩ wa kuma kwa ngoma direct. Ucio ni agenti wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Muraika wa Ngai ni thayu. Muraika wa Ngai ni gikeno. Muraika wa Ngai ni akiragiriria. Daudi ndari hindi ahoire Saũlũ akue. Na niwona ni anyaririkire thiini wa nyumba ya Saũlũ muno. Nginya Saũlũ kwĩ hindi ageragia kũmũikĩria itimũ amuthecithanie na nyumba kana na rũthingo akue. Ni amutengeragia muno, no ndoimire orotete muitĩrĩrio maguta wa Ngai. Ndoimire orotete mundu gwĩtwo Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Na kwĩ hindi Ngai anengeranaga Saũlũ moko-inĩ ma Daudi, agathiĩ nginya agatinia gĩcũrĩ kĩa nguo yake, akomete atekwĩigua kĩng'orota. Bwana asifiwe sana. Ndio agacoka akamũkĩria kamwĩra ta-inĩ, korwo nĩ ngwendaga gũgwĩka ũũru rĩ, uma mũneane moko-inĩ makwa. Ũngĩkona mũndũ ũrakũhoera ũũru, ũngĩkona mũndũ ũragwĩciria ũũru, mwĩmenyerere mũno, tondũ mũndũ ũcio no akorwo nĩ wa ũthamaki wa nduma. Mũndũ ũcio no akorwo nĩ wa ũthamaki wa Saitani, nĩ ũthamaki wa Ndavathia. Bwana asifiwe sana. Tareke twarie ũhoro wa mũcukani. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ wanacukwo nĩ your sister kana your brother kũrĩ your mom? Nĩ kaũndũ karĩkũ wanacukwo nĩ your mom kũrĩ your father? Kana ũgĩcukwo nĩ your father kũrĩ your mom? Nĩ kaũndũ karĩkũ? Waiguire atĩa? Na nĩ wamenya kwĩ hĩndĩ ciana ciaherithanagia, warĩa cukari ũkerwo nĩ ũgũka kuugwo, kana ũhe mũgate waku ndikoige. Bwana asifiwe sana. Njuko ici cia mũcukani, nĩũĩ njuko icokete festry, nĩũĩ njuko icokete mawabici ma kanitha, nĩũĩ kũninana na ũragani ũcokete kĩgongona-inĩ. Tondũ Saitani nĩarekereirie roho wa njuko thĩinĩ wa makanitha. Saitani nĩarekereirie roho wa njuko thĩinĩ wa andũ. Saitani nĩarekereirie roho wa njuko ariũ na arĩa ithe witũ kũrĩ andũ arĩa ũtangĩciria. Tareke ndĩhũthĩre, kwaya gũkorwo na ũtinda gũkĩaria cia gĩthire, niĩ ndũngĩmakio no ngĩciaria maita ngiri ĩmwe thutha wa ndagĩka ĩmwe, tondũ ndwanjũĩ na ndiakũĩ. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo mũikaraga thĩ kwarĩrĩra. Nĩndakũrire he mũthuri mwe waragĩrĩrwo festry, mũtumia wake akĩigua. Njuko ciacokire kanitha, njuko ciacokire festry. Mũtingĩthoma kiugo kĩa Ngai Mathayo 10
no nginya muri hitukia gacuko ka mundu Ngai witũ nĩ arĩtha mũtingĩrutanĩra ũira mathaa thate no nginya mũriuga nĩoka mwene mbeca indo rĩtitũrecera wagĩũka igũrũ rĩtingĩkũrũĩrĩra araika aya me hinya matingĩtũrũĩrĩra nĩ tondũ nĩmĩ citũ iraria maũndũ mataragocithia Ngai nĩ tondũ mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ ĩrakarĩtie Ngai Mwathani arotũiguĩrĩra tha Bwana asifiwe sana mũcukani ũyũ atũcukaga kwĩ Ngai kahĩtia gothe weka ona karĩa ũreciria ndũnonekana ateng'eraga na speed ya 200 Ngai agĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki akaigua kĩmũndũ gĩũkĩte no nĩ Saitani wagĩra kĩ ndoka gũthitanga ng'ania wa ng'ania nĩkĩeka nĩaruma ng'ania Saitani oragia ũngĩhĩtĩtie athiaga gũcuke korwo njuku cia ndaimono nĩ iguũragio ũrĩa tũguũragio maũndũ marĩa mehitho-inĩ nĩ Ngai ai andũ aingĩ ona matingĩrũgama mathamba hu-inĩ nĩ njuku nĩ rũmena nĩ rũthũũro nĩ ũndũ ũrĩa macukĩtwo na maũndũ maingĩ Bwana asifiwe sana menya Saitani nĩ agũcukaga rĩrĩa woima wega-inĩ wa Ngai na rĩrĩa woima kiugo-inĩ kĩa Ngai Saitani agũcukaga mũno na ateng'eraga piũ akinyie riboti atanariganĩrwo tondũ no gĩthuri gĩkũrũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ wonaga kwanyu wĩra-inĩ mũndũ wĩ njuku ũcio mũingĩraga rĩngĩ shift ĩmwe nake ona ũkenaga mwacenjanio oragio ngĩitĩte ndawa na gaciko athiĩ akere mũnene ũrohitio rĩo nĩ mũtũomerie kapanado ũtarĩ na prescription nĩ ũgũthiĩ kuga he ndawa ũiyaga ũkanyua na kwanja ciĩte cia kũrevia na nĩ kũrĩ andũ macukaga mũndũ na njĩra ya kũmathũkĩrĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ ho na andũ aingĩ arĩa me njuku Bwana asifiwe sana makoragwo makĩgeria kwĩyendithĩrĩria nĩ marĩ roho wa kwenda kwendwo mũndũ wothe ũngĩkaigua wĩ njuku ũcukaga ng'ania nĩ ekire ũru nĩ arĩ roho wa kwĩyendithĩrĩria nĩ arĩ roho wa kĩbũbũĩ kĩbũbũĩ gĩakaga nyũmba thĩinĩ wa nyũmba gĩtiũĩ gwaka nja nĩ ũrona kĩbũbũĩ gĩakĩte nja haha nja atĩ hau ũguo wakora nĩ nyũmba gĩakaga kũrĩa wakĩte na gĩkageria gũkuonia andũ ũĩ kũratha iyo spider web wega kũnjũ ni roho wa kwĩyendithĩrĩria Bwana asifiwe sana mũndũ wothe wĩ njuku nĩ arĩ roho wa kwĩyendithĩrĩria na rekei ndĩmwĩre ndũkanamakio nĩ mũcukani ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũcukaga ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthitangaga makio nĩ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte mũcukani agũcukaga ndagĩka na ithaa na agagũcuka biũ tondũ nĩ mũndũ wa kũgeria kwĩyendithĩrĩria aya magũcukaga kũrĩa nene makĩgeria kwĩyendithĩrĩria kũrĩa nene marore kana hihi no maheo promotion na mũndũ wa gũcukana nĩ mũndũ wĩ njambio mũndũ wa gũcukana nĩ mũndũ ũrĩ njambio nyingĩ mũno tondũ nĩ mũndũ wa kwenda kuonekana Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ na niĩ ndingĩrutĩra mũndũ ũira wĩrutĩre ona nĩ ndĩrutĩre wakwa
nĩ waigua ndũkanarutĩre mũndũ ũira, ndũkaneyendithĩrĩrie he mũndũ ũrahũthĩra meciria maku ũrenda gũtamba nawe. Noguo nĩguo andũ matariĩ. Ona arĩa mũciranĩirwo nao mendaga gũtamba nawe, na nĩ wega, no roho wa ũiru na roho wa njuko nĩ warahũkaga. Ngai nĩ atũteithie. Ona tũkĩruta wĩra wa Ngai ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, tũmenyerere mũno tũtikae gũthũkia, tũtikae kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, tondũ no rĩage gũtũrũĩrĩra. No twage gũtũmĩrwo araika me hinya na araika marĩ ũhotani na araika marĩ mĩtũkĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki arothamaka igũrũ rĩanyu, arothamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai ũyũ atũũre mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ nĩmĩ ciao cikoragwo ciyũrĩte roho wa mũcukani, na ngwĩciragia nginya na ũhoro wa meciria. Nĩ kũrĩ andũ magwĩciragia ũru kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ maragia ũru waku. Ũcio nĩ mwĩtĩi, nĩ arĩ ũiru. Tani nĩ kũrĩ andũ moigaga nĩ ndĩ ũiru na ndĩ mwĩtĩi, na nĩ thĩna waku. Hiyo ni shida yako. Bwana asifiwe sana. Ũiru ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ atũteithie. Tawe nĩ kũrĩ andũ moigaga ũrĩa moigaga, tũrĩ ũrutani-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ moigaga ũrĩa moigaga, matikanakumakie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, na matigana kwĩhotanĩra, ona matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ. Saitani na andũ ake matiehotanĩire, na matigana gũtigĩrio ona kaploti ka 40/80 ga gũikara kũrĩa igũrũ. Maheririo biũ, meheririo biũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩao gĩatigirwo kũrĩa matu-inĩ. Ndũkanagĩe na meciria ma kũnina wĩra wa Ngai, ona ũngĩkorwo hĩtĩirio. Ndũkanagĩe na meciria ma kũnũha wĩra wa Ngai. Ini ũĩ, ahunjia nĩ tũgacira mũno, nĩ tũgacira mũno. Ndĩrarorire kanitha, ndĩrona ihana kambuni. Kanitha ihana kambuni, na iraoparĩtwo ta kambuni. Iraoparĩtwo ta kambuni. Ngai akagĩrwo handũ. Ndirikanaga tũkĩamũrwo ũrĩa mũrarĩa mbere, twahingagĩrwo thikũ 40. Ũgaikara kũu ũkĩrutagwo nĩ athuri, ũgĩthomithagio. Ona kũrĩa ndũrarĩaga kana ũkanyua wega. Mũthenya ũcio ũkĩhoyagĩrwo ũkĩgwetagwo. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio kwarĩ andũ marĩ na roho mũũru. Kwarĩ andũ marĩ na rũrĩmĩ rwa njuko. Na kũrĩ andũ mahotomeire hau, na kũrĩ andũ mainũkĩire hau. Kũrĩ andũ magaire ũũgĩ, na angĩ makĩgaya kĩrumi. Rĩu nĩwe ũkwenda kũmenya, ũkwenda kũgaya ũũgĩ kana ũkwenda kũgaya kĩrumi? Kĩrumi gĩticiragĩrĩrwo na gĩtirũagĩrĩrwo nĩ mũraika Mikaeli. Nĩ ndĩcirĩtie ũhoro wa kanitha wa Ngai mũno, na ndĩrakora kanitha ũraoparĩtwo ta kambuni. Na Ngai nĩ atũteithie.
Reke tuthome kamũraini ga kenda. Atĩ nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene, na noyo ũrĩa wĩtagwo mũcukani, na agetwo Saitani, ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe. Agĩkĩharũrũkio othe, onao araika ake makĩharũrũkanĩrio hamwe nake. Githĩ ndwamenya nĩ tũrathomete ũhoro ũyũ? Na nĩ ũĩ kũharũrũkio gwa Saitani thĩ igũrũ nĩ rĩacaire, igũrũ rĩgĩcaya nĩ tondũ wa thĩ, tondũ mũndũ wa njuku nĩ wa njuku, mũndũ wa gũcukana nĩ wa gũcukana, mũndũ wa rũmena nĩ wa rũmena. Moigire ona thĩ nĩ kwagĩa na haro, kaĩ ona thĩ nĩ kwagĩa na haro ĩ, tondũ mũtũcuki ũrĩa tũcukaga harĩ Ngai, Mwathani arogocwo, nĩ aharũrũkie thĩ. Haria na arĩa ithe witũ arĩa mekũrĩa mũhuro wa riũa nĩ mekuona thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome kamũraini ga 10 tũnyitithanie. Na nĩ ndaiguire mũgambo mũnene igũrũ ũkiuga atĩrĩ, rĩu nĩ gũkinyu kĩhonokanio na ũhoti na ũthamaki wa Ngai witũ, naguo wathani wa Kristo wake, amu rĩ, mũcuki wa ariũ a ithe witũ nĩ arĩkĩtie kũharũrũkio, ũrĩa ũtũire amacukaga harĩ Ngai witũ mũthenya ona ũtukũ. Githĩ ndiakwĩra Saitani atũcukaga mathaa mothe? Saitani atũcukaga mathaa mothe. Makiuga rĩu nĩ gĩkinyu kũhonokanio. Thĩ ĩno nĩ ihonokio, thĩ ĩno nĩ itharũ, tondũ mũcuki wa ariũ a ithe witũ ekũharũrũkio thĩ. Na ndanoga nĩ gũcukana acukanaga mũthenya na ũtukũ, o ta ũrĩa nayo tanoga nĩ njuku. Nĩ nyendaga kwĩhũthĩra. Ta rĩu tanoga nĩ gũcuka gĩthirĩ wa nding'ũri, nĩ thĩna waku, tondũ na nĩwe ũmũbuataga, wenda kũbuataga. Nĩwe ũmũbuataga, nĩwe ũbuataga kĩoneki gĩake. Thondeka gĩaku. Bwana asifiwe sana. Mũcuki wa ariũ a ithe witũ atũcukaga mũthenya na ũtukũ, atũcukaga mũthenya na ũtukũ, na ndatigithagĩria ariũ na arĩa ithe witũ. Gũgĩkaywo matu-inĩ nĩ gũkũbatara kũhonokio thĩ, tondũ mũcuki wa ariũ a ithe witũ ũrĩa macukaga mũthenya na ũtukũ, Bwana asifiwe sana, nĩ aharũrũkio, no wĩra wake nĩ njuku mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Wĩra wake nĩ gũcuka ariũ a ithe witũ na macukaga mũthenya na ũtukũ, na nĩ aharũrũkio. Ũguo thĩ nĩ ĩrabatara ĩrutĩrwo wĩra narua. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 11. Nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtoria ndaimono tiga thakame ya Jesu Kristo. Ũguo tũtoragia Saitani na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo, na nĩkĩakuĩrĩire gũkũ mũhuro wa riũa, nĩkĩarutirwo igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha tũmũtoragie igũrũ rĩa thakame, tũmũtoragie igũrũ rĩa igongona rĩrĩ, tũmũtoragie igũrũ rĩa thakame ĩno yaitĩkire, tũmũtoragie igũrũ rĩa kuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Saitani wĩ mũtorie, mũcukani wĩ mũtorie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Saitani niĩ ndĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, Saitani niĩ ndĩ mũhotanĩre mũtharaba-inĩ,
Thirikana Saitani thakame ĩno nĩ theragia ya Jesu nega theria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati nao nimamutoretie ni undu wa thakame ya Gaturume na ni undu wa ciugo cia uira wao, na nimaregaga kwenda mioyo yao ona matuika agukua. Ariu a ithe witũ acio Saitani arekirio kurio nimarerwo nimatuikaga kurega mĩĩrĩ yao, tondu korwo no twende mĩĩrĩ itu tutingĩkuaga, tũngĩregaga biũ na tugatura muoyo. Bwana asifiwe sana. Nimarega kwenda mioyo yao ona matuika gukua. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Uguo tugutorania ni tondu wa thakame ya Gaturume, tugutorania ni tondu wa thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya, tugutorania ni tondu wa Ngai na ni tondu wa tha ciake kugerera igongona rĩrĩa ararutire mũriũ, nigetha tutorie hinya wa daimono, nigetha tutorie hinya wa mucukani uyu, nigetha tutorie hinya wa ndamathi ĩno, nigetha tutorie hinya wa uyu tucukaga. Uguo hinya wa uyu tucukaga ndutoragio ni kindu kingi. Niĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũngĩtoria hinya wa Saitani, no kugerera thakame-inĩ ya Gaturume, kugerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Saitani agatorio na agathenga. Saitani ndendaga kuigua thakame ya Jesu Kristo ikirongorio kana ikigweta handu kana igitheria handu. Ati ndatheria handu haha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahekirira rũirigo rwega rwa Saitani ndakenagio ni ciugo icio, ndahekirira rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndetikia Ngai wĩ Ngai, ndatheria ariũ na arĩ ithe witũ aya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamekirira rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Saitani ndakenagio ni ciugo icio, to nĩ aramenya ciaheanĩirwo igũrũ, cia nigetha tuhotage kumutoria na nigetha tuhotage kumuhota. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uguo nĩ ũgũtorania na ũndũ wa thakame ya Gaturume, nĩ ũgũtorania na ũndũ wa hinya wa thakame ĩrĩa Jesu Kristo araitire mũtharaba igũrũ. Uguo wĩ mũhotani, ona ũhotani ũrĩa ũhotanĩirwo naguo nĩ Ngai, ũhotanĩte na ũndũ wa hinya wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo. Uguo ũkũhotana mĩrimũ-inĩ ya thĩ, uhotane mathirĩ-inĩ mathĩna-inĩ mothe na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gaturume. Tondu ũguo nĩguo maandĩko maroiga atĩ nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya Gaturume. Uguo nĩ tũtoretie Saitani mĩrimũ-inĩ, nĩ tũtoretie Saitani ruo-inĩ, nĩ tũtoretie Saitani mathirĩ-inĩ. Rekei tũtorie Saitani ũhinga-inĩ, nigetha thakame ĩno ya Gaturume tũmĩrutithie wĩra, tondu onayo ĩraheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Thakame ĩno ĩraheanĩirwo igũrũ nigetha ĩtorie mũcukani. Mĩhũthĩre. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũngĩ nĩ ndĩramũiguĩrĩire tha nyingĩ mũno, na nĩ kũroka andũ aritũ rĩu. Anjĩrire we ndaruta nda nyingĩ mũno. Agĩthiĩ kũhoerwo o kũndũ kũmwe, akiurio nda ĩyo warutĩire kũ? Ndarutĩire mũciĩ. Anga gũgĩthiĩ. Na yarĩ ya mĩeri 5 anga 6. Nĩ ũcio nĩ mwana. Akĩrwo harĩa wamũthikire rĩ, thiĩ tũrehere tĩri wa hau. Na tondu arenda kuohorwo, agĩthiĩ akĩoya tĩri wa hau. Tareke ngwĩre, nginya ithe, nginya nyina mathamithirio mũgũnda ũcio.
makorire tu bara nĩ yaingĩha, nĩ rũgano rũritũ mũno, tondũ nĩ gakĩbuthire rĩ, thiĩ tũrehere tĩri wa hau wathikire kĩhuno kĩu, na atĩ ũthire kũhoya ũteithio kĩgongona-inĩ, na tondũ ndũrĩ na ũmenyo na ndũrĩ na ũtaũku, ũkarigwo nĩ atĩa werũ, nĩ bara ĩkuo nditũ mũno. Mwathani arogocwo. No kũgerera thĩinĩ wa thakame-inĩ ĩno ya Gatũrũme, Ngai nĩ atũtoranĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũtoranĩirie. Kũgerera thakame-inĩ ĩno ya Gatũrũme, Ngai nĩ atũhotanĩire. Kũgerera thakame-inĩ ĩno ya Jesu Kristo, Ngai witũ nĩ atũririkanĩte atĩ nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira. Bwana asifiwe sana. Arehereire nginya nyina na ithe mathĩna maritũ mũno. Maũndũ mangĩ mũndũ nĩ aiguaga ũkarigwo kana marĩ o gũkũ kana nĩ na kũu kwa nĩimba na kũu mabũrũri ma nanja. We ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre, nĩ ũtoretie Saitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Niĩ nĩ ndoretie Saitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Tiga kũmakio nĩ rũgano rũrĩa andũ marakwarĩrĩra naruo, rũu rũiki kĩrakũgia. Tiga kũmakio nĩ arĩa maragũcuka nĩ arĩa marakwarĩrĩra, tiga kũmakio nĩ arĩa marakũbangĩra ũru. Niĩ ndĩ mũtorania nĩ tondũ wa thakame ĩno, tondũ nĩguo kiugo kĩroiga atĩ nĩ mamũtoretie nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Thakame ya Gatũrũme nĩ ĩgũtoranĩirie mũno na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gwĩtigĩra. Nĩ igũrũ rĩroiga nayo thĩ kũrĩa nĩ kũrekererio kĩhonokanio, kũhonokio thĩ honokio, tondũ mũtũcuki ũrĩa tũcukaga mũthenya na ũtukũ nĩ aharũrũkio thĩ, atĩ no nĩ marĩ mũhotaga na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, nĩ marĩ mũtoragia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkwĩra we nĩ ũtoretie ndaimono, we nĩ ũtoretie Saitani, ona ndiĩ mwĩtigagĩra nĩkĩ. No ũkorirwo toĩ ũhoro wa thakame ya Jesu Kristo, wĩra ũrĩa yokire kũruta. Hĩndĩ ĩmwe no ũhoro ũcio ndirĩ ndawaria mũno, ndĩ wĩra-inĩ nĩ kwagĩire mũndũ o ũmwe gũgĩtuĩka nĩ egwĩka ũhiki. Nekagĩra ũhiki harĩa Globe, kanitha warĩ hau weragwo nĩ wa Saitani, na no ũtũraga. Na niĩ nĩ ndathire, no thutha wa gũthiĩ nĩ twagereire ruo-inĩ rũritũ mũno. Nĩ mĩaka ya tene. Na maũndũ marĩa ndonire ona mũthĩ ndirĩ ndona, na ndiĩ ndagũtinda ngĩaria. Amen. Na reke ngwĩre andũ nĩ metukanirie, na tondũ nĩ my colleague, na andũ ona ũngĩgeria kũmera mũndũ ũyũ ti mũndũ straight, ndangĩigua. Njikarĩte thĩrĩa ndaikarĩte ngĩcũnga ũrĩa mũndũ arehagĩrwo gatoro ka narua. Ngĩingĩra rĩ, nĩ ndahoete mũno na ngĩthegia mũno na thakame ya Jesu Kristo, na ngĩkunĩka mũno nginya nĩ ndaiguaga guoya. Ngĩkoma thutha wa ndagĩka ta ithatũ, ngĩkoma toro warĩ mũritũ mũno.
ngikoma toro wari munene muno toro rarigwo ukomire ri na guku niko ukomire no ndi toro cio ngiguririo kigongona uria kihana ndakwira ni irio ya globe hau kwa makanitha maingi hau ngiguririo kigongona kiu uria kihana ngiguririo ona Biblia ino mutungatiri uria rathoma amenyitete einamanite uguo na aramenyita na matharau no na kunyitania kindu riu ndameinamania ndimeinamanitie aramenyitania na matharau uguo ngirwo uria ti mutungatiri ni agent ya daimono na umwimenyerere ngigurumuka ri ndamukorire haha akinjira maundu mari uraharagania guku matingiharaganeka maundu mari urageria guthukia guku matingithuka maundu mari urageria kubangura matingibanguka twari na mwanake witagwo Magondu ni undu turaga wira ngiukira na ni uhiki ngiuga ni nguharagania ni ndathukia na ndio kwaje ndari mundu very new kambuni-ini adianine tiaga mieri 3 adianine ta probation ngiukirira wira wothe wa daimono no hare kigongona-ini ngionio he nyamu yathamitie kanua iri andu othe maingagirio na ngirwo ni Ngai igongona nyingi na ni tene muno igongona nyingi Kenya ciakagwo guo ciina nyamu yathamitie kanua irathie kimeragia andu na wa milioni ndumaga na ndiri kundu itwaraga andu o hau kigongona-ini no ho ikunikagira andu uguo wero na kigongona kirio sawa ningigathamia ringi ngiuma ngithie na ngitiga ndanengerana sabi cia muiritu ucio cia ngari no reke ngwire ni ndageririo ni ndagereire tumathina-ini icio ri ni turiaria ringi acio na rithe witu no saitani ekuo no ndari hinya wehoka thakame ya Jesu Kristo ndari uhoti wehoka thakame yori uri hinya aria magukagirira ndakwira ni agent cia ngoma tondu gutire mundu wa Ngai ubatie kuorota mundu uri ungi gutire mundu wa Ngai ubatie gukirira wira wa Ngai gutire mundu wa Ngai ungitithia ciugo ciaku kanua-ini gake emwite kana emuthure kana emwamure mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku ni kwageire ruo ni ndirikanaga ria muico he mwanake twarutaga wira nake nari wana guku rugongo ruru ruraihu ari wa Baringo uko ndirahitia ngihurirwo thimu twi nake ya wabici gutwika ihe ona nini ndi surname by the way ndetagwo surname Mr. Dinguri niwe urendo thimu yo yumite na njane yake nginyita receive ugu ngimera ino thimu ni ya Devil Worshipper ino thimu andu aya kwina maundu marenda ino thimu ndikwaria nayo andu othe wira-ini makindigiceria hau niho ndambiriirie kumenyekanira kambuni-ini makijuria ndukwaria na thimu ndikwaria nayo tondu ni ya Devil Worshipper tekira loudspeaker ni thimu iria cia extension uigu uria arenda na mekira loudspeaker ucio wari wa na kuria ruguru akiuga niwe John Dinguri akirwo no wetiwe turenda
mĩario yarĩ mĩritũ mũno na mĩario yarĩ mĩingĩ mũno. Ngĩmerĩra o thimũ-inĩ, ngĩmera niĩ mũtikũnyona na ndĩmũirigĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo. Moigire cindo we, tiga ithe ndũraingĩrĩte gwitũ kanitha ũgoka kũharagania, tũgũtuĩrania nawe biũ. Ngĩmera mũtikũnyona, na kumanagia rĩu ndetigithũkanio no tũrutaga wĩra nake mũhoi wa ngoma na nĩ ngũmwanĩrĩra. Ndiacokire kũgerio rĩngĩ, ngiuga nĩ ngũmwanĩrĩra. Kwarĩ kũritũ ũhoro ũcio, hĩndĩ ndiakĩũĩkaine mũno, no gwakĩretwo maũndũ tũingĩ, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũguo thakame ya Gatũrũme kũrĩ wĩra ĩrutaga. Niĩ ndĩ mũira ĩno thakame nĩ kũrĩ kĩndũ ĩtheragia. Niĩ ndĩ mũira ĩno thakame nĩ ĩhotanaga. Na tareke ngwĩre, muoi wa thimũ aimbire guoko ta mweri mũgima. Tũmũhoyagĩra na maĩ tũkĩmũcocoraga. Bwana asifiwe sana. No niĩ ndĩ ũndũ ndekire. Thakame ĩno ngĩmenyana nayo na ũmenye kũmĩhũthĩra, nĩ ĩkoragwo yetereire ũmĩhũthĩre, nĩwe ũtoĩ kũmĩhũthĩra. Ndagĩka ĩyo ningĩ hau ũguo, tondũ harĩ na handũ harĩ na kahoteri, tũgĩthiĩ tũkĩũranagia na mwanake ũngĩ warĩ mũteng'eri mũno, agĩtũngana na nyau mbere yake, akĩmĩgũtha iteke kwa kũgũrũ gwaikarire ũguo gũthire nyau, kwaimbire ta mĩeri 3. Na tondũ nyina nake nĩ mũhoi, akĩmwĩra niĩ nĩ nyau ndĩragũthira, akĩmwĩra ndĩrarĩ nyau, kũgũrũ kwaimbire tondũ nĩ ta ihiga gũtha. Kwĩ maũndũ andũ monaga ũkona na ndũngĩtinda rĩngĩ ũkĩaria kana ona ũkiuga, tondũ no wega rĩrĩa Ngai amarekereria. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ rĩa gũtangatha thakame ĩno ya Gatũrũme, hinya wa Ngai ũkĩonekana na ũkonekana. Na thutha wa ndarega maũndũ marĩa mothe marĩ kuo, mũtumia ũcio ndaninire wiki atatigĩte wĩra, na agĩthiĩ. Nĩ kũrĩ na hinya mũingĩ mũno thakame-inĩ ĩno ya Gatũrũme, tondũ ya confirmĩirwo igũrũ, na igũrũ nĩ rĩamĩonire. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩ, nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira wao. Ũcio nĩ ũira, ta rĩu ũcio nĩ ũira ndakũhe, ũrĩa thakame yekire. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo igũrũ rĩũrĩ, atĩ nĩ gwekĩkire ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira wao, na nĩ maregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka gũkua. Ndũkanetigĩre gũkua, ti ũtũũre muoyo, ũtũũre ũkenagia, ũtũũre wĩ ithaga rĩa ngoma. Kaba gũkua nĩ ũndũ wa Mwathani na nĩ ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12 karoiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, gĩkenei igũrũ rĩrĩ, ona inyuĩ mũtũire kuo-ĩ. Thĩ ĩna haro-ĩ, onarĩo iria rĩrĩ inene, amu inyuĩ-rĩ mũcukani nĩamũikũrũkĩire ena marũrũ manene, tondũ nĩoĩ atĩ no ihinda inyinyi atigairie. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Ndakwĩrire nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo ũhoro wa maũndũ mamwe, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩũhĩgaga ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio. Saitani nĩoĩ ihinda rĩake nĩ ikunderu, na Saitani nĩoĩ matukũ make nĩ matare. Saitani nĩoĩ mahinda make nĩ mageretwo ũrĩa maigana.
Bwana asifiwe sana. Saitani niwe na nikiere rutanirio tukuna muthenya atume andu aya mariganirwo ni thakame no ateneri hoti. Teu ni nyonaga andu magithukia kanitha kana makiruirira kanitha ite cia kanitha makienda maikarira ite cia machairman makienda maikarire matigwo mario iki kuu matigwo mario iki no mende andu makue matigwo mario iki no mende andu mehere ite-ini matuike nio maciarire na macia person ne person ne kiria maciarire macio na machairman ukaiguirira mundu tha. Bwana asifiwe sana. Saitani niyo matuko make ni mathime na niyo matuko make ni magere ariu na ari ithe witu na niyo mutirataukitwo ni hinya wa thakame ya gaturume. Mandu matiui ati hinya uyu heaneirwo iguru no heaneirwo thamaki-ini wa Ngai na araika othe ni aira na moiganire hamwe tari rwimbo ati nao ni mamutoretie ni undu wa thakame ya gaturume, ni mamutoretie ni undu wa hinya wa thakame ya gaturume na ni amenyekire ni ihinda inyinyi. Bwana asifiwe sana. Atigairie niyo ni ihinda inyinyi atigairie. Ngai ndukanareke turemwo ni gutumura kanua gaitu, turemwo ni gutumura tunua twitu twarie uhoro wa thakame ya gaturume tondu niwe toragia Saitani, niyo tutoragia daimono nayo ariu na ari ithe witu, niyo tutoragia Saitani nayo na ni wega mumenye uguo. Mwaroria thako mwathani arogocwo ndamathio na yaharurukio ina mbuto yayo guku thi yakinyithia maguru mayo thi igikora thakame ya gaturume. Uguo Saitani ni kindu kiagagu, Saitani ni kindu gitari kiene tondu ni agagitio ni thakame ya gaturume na ni aramenya andu a Ngai matioi kuhuthira thakame ino ya gaturume. Thakame theru ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni itigiritwo kusimu kwa ngoma na itigiritwo ni Saitani we mwenyewe. Ni twaiguanira ari na rithe witu. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai amurathime na mwike wega na Ngai amutoranirie maundu-ini mothe. Ndaria kirathimo iguru rienyu, ndaria utugi wa Ngai iguru rienyu, ndaria kirathimo iguru ria aria marutite indo ciao na aria mekuruta indo ciao na aria marutaga indo ciao. Ngai aromuririkana. Ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndamuhitha thakame-ini iria iri uhoti iria ya confirmirwo nginya giti-ini gio thamaki ni Ngai Ithe na araika othe makiuga ni turitoragia Saitani na hinya wa thakame ya gaturume. Iyo thakame niyo ndathiriria iguru rienyu na niyo ndamutheria nayo, niyo ndahoya gutherio nayo ino thakame ya gaturume. Ngai uiguirire athuri aya tha na atumia aya tha ni tondu wa tha ciaku. Iguirira ciana citu tha ona kuria magereire ruo-ini na makahitia marekere Mwathani na ndukamaruithie mehia maria mekite tondu ni twamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Ngai aramuririkanira ciana cienyu, Ngai aramuririkanira biacara cienyu, Ngai aramuririkanira mawira manyu, Ngai aramuririkanira micii yanyu, Ngai aramũtigithũkania na aya mari na ũrũrũ wa kũũraga nĩme-inĩ ciao, aya maiyũrĩtwo nĩ ũiru, nĩ ũhinga, nĩ njukũ cia mĩthemba yothe, aya matetuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio na nĩ athunagogi ya ndaimono, nĩo meriragĩrio kue maikarĩre gĩtĩ kĩu gĩaku, nĩo meriragĩria ũbutwo wĩra maingĩre wabici ĩyo yaku, no matiĩkuona tondũ we wĩ mũirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
ndamutheria na ndamwamũra na thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetĩkia thakame ĩno nĩ ĩgũtũhotanĩra. Ruo rũrĩa wĩ naruo nĩ rwakinya mũthia, thĩna ũrĩa wĩ naguo nĩ wakinya mũthia, magongona mothe ma mĩario marutĩtwo ma gũkũhotomia nĩ makinya mũthia, tondũ we nĩ wohorwo na nĩ watherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ni magongona mothe marutĩtwo, ũrogu wothe wĩkĩtwo, wĩ wa kĩroho, wĩ wa mbegũ, wothe wĩkĩtwo, niĩ ndĩmũtherie na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya, ũguo ndingĩonekana. Onawe ndũngĩonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai ũconfirm kiugo gĩkĩ atĩ nĩ tũrĩtoragia Saitani na hinya wa thakame ya gatũrũme. Confirm kiugo gĩkĩ igũrũ ritũ, tũkĩona gĩtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe marĩa marathugundĩrwo nduma-inĩ, maũndũ-inĩ mothe marĩa marathugundwo tũtoĩ, maũndũ-inĩ mothe marĩa marathugundwo moru igũrũ ritũ, kũgerera thakame-inĩ ĩno ya gatũrũme ĩno watwĩra nĩ tũtoretie Saitani nĩ tondũ wayo. Nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Thimũ-inĩ ici nĩcio mũhũthagĩra kũruta indo cianyu, paybill number na account number. Ngai amũririkane tondũ nĩ mũtũrĩhithagia bill ici, nĩ mũrĩhaga andũ a wĩra, no mũtũheaga maĩ ma kũnyua. Ngai amũririkane na mwĩkage wega. Na no mũrĩhaga Safaricom, mũkarĩha Pang. Ngai amũririkane na mwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie mũkiumagara na mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Kaya ke moigata na derisukwo